Ndeto ĩno nĩtigĩte Akenya aingĩ na maithori na kuona ndũmĩrĩri Lizz mũthoni Wanyoike arakorirwo akĩmandĩka mũtambo-inĩ wake wa Facebook ndagĩka nini to her passing nĩ ndũmĩrĩri ĩkoretwo ĩkĩrorwo mũno nĩ andũ aingĩ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ndeto ĩtigĩte andũ aingĩ na maithori na kĩeha kĩnene. Ndagĩka nini to her passing, mwambĩrĩria na mũtwarithia wa cukuru ũyũ wa college wa NIBS Lizz mũthoni Wanyoike nĩ aramandĩkire ndũmĩrĩri ĩno nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria agĩkuo gĩcunjĩ kĩa Biblia St. Mark 11:24 harĩa arakoretwo akĩandĩka na kuga, therefore I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it and it will be yours. May God answer all you have prayed for. Have a wonderful Sunday. Ndũmĩrĩri arakorirwo akĩandĩka mũtambo-inĩ wake wa Facebook kĩroko gĩa Sunday ya ira tarĩki 14. Her last post, family yake tanarekereria ndũmĩrĩri tofauti iria arakorirwo akĩhunja ngoro cia Kenya aingĩ na kuga atĩ Lizz mũthoni wa Wanyoike is no more and she has rested. Ndũmĩrĩri ĩno an official statement ya gũconfirm atĩ nĩma she is no more. Family yake ndĩnakorwo ĩkiuga kĩrĩa kĩrakorirwo gĩgĩcũngĩrĩria gĩkuũ gĩake no mũtangathi ũrĩ ngumo mũthoni wa Kĩrumba ũrĩa ũrakorirwo akĩamũkĩra ndeto cia kũhurũka kwa Lizz mũthoni wa Wanyoike nĩ arakorirwo agĩciana followers ake gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩa arakorirwo akĩhithũria atĩ Lizz ahurũka thutha wa gũtangwo nĩ mũrimũ na nĩ mũrimũ wa cancer. Lizz Wanyoike nĩwe wambĩrĩirie cukuru wa NIBS College ũrĩa ũrĩ harĩa Kĩboroirũ na nĩ araramĩtie mĩhaka ya cukuru ũcio kuona she had opened more branches ta kũrĩa Thika Town kũrĩa Ongata Rongai. Oroho nowe ũrarĩ principal wa cukuru wa Lizz Wanyoike Preparatory School ũrĩa onaguo ũrĩ mwena ũcio wa Rũirũ Kibo. Oroho nĩ aranjĩrĩirie mũkawa wa hospitality kana nĩ araingĩrĩte this sector ya hospitality na mwena wa Kĩrerecwo aragĩkorwo akĩhingũra mũkawa wa Emory. Koguo ararĩ mũhũri biacara ũrĩ gatũ na mũtumia ũrarĩ kĩo mũno. Lizz mũthoni Wanyoike ahurũka arĩ na mĩaka 73 akũririkanwo nĩ ũndũ wa wega wake, ha generosity na kĩo gĩake harĩ gũtigĩrĩra atĩ mwana wothe ũtanagĩa marks kana ũtarĩ na mbeca cia kũigana kũingĩra cukuru wa university nĩ ona kanya ga gũtwarithia mathomo make na mbere through college ũyũ wa NIBS na through macukuru maya akĩanjĩrĩirie na kũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra through cukuru ũyũ wake na mĩkawa yake. Arohurũka ũhoro.